Ndeto cia magegania muno nĩ irĩkĩte gũthundũka na gũtiga a Kenya na mafans a Edday maihũrwo nĩ gĩkeno kĩnene muno na makiuga they can't wait for this day to finally come rĩrĩa Edday gũkorwo agĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ na mainly for a work visit. Arĩ ndeto ciakorwo igĩthundũka amongst her fans magĩciarĩrĩria muno na makiuga they see it happening soon. Na oho ndeto ingĩ cia kũngũĩrwo nĩ ciĩgiĩ mũthee Kiengei Pastor Ben na kanitha wake wa JCM. Kiengei has revealed atĩ o rĩngĩ he has launched another branch na ona nginya ikiumbũra the new location ĩrĩa nĩ mwena wa Thika arĩkuo arĩkĩtie kũhingũra Thika Chapel JCM Chapel branch ya Thika. Now he has proudly shared the news through his social media platforms kuria acoka nginya kuonania mbica ya uria the opening ceremony was na maki launch the Thika Chapel akiuga when everything couldn't work Isaac harvested, may you overcome all in Jesus name JCM Church Thika Chapel. Na kurekereria mbica ici akionania uria manyitanĩire na arata ake na amemba a kanitha wake wa JCM uria marakorwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Thika na ku launch this Thika Chapel na magĩkĩamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene mũno nĩ aikari a Thika na a big congratulations to him na kanitha wake wa JCM. Na rĩu ndeto ciĩgiĩ Edday Nderitu possibly coming back to Kenya nĩ irĩkĩte gũthundũka kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mafans makirealize atĩ there will come a time when Edday will have to travel back to the country tondũ Edday nĩ brand ambassador wa kambuni igĩrĩ cia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ cia wendia wa nyũmba na mĩgũnda. Ĩmwe yao arĩ Mimshak Homes ĩrĩa nĩyo yakorirwo ĩkĩmumagaria when she was leaving the country for USA. Na rĩu o rĩngĩ nĩ arĩkĩtie kwĩgwatĩra ũhotani mũnene mũno akĩgĩa na brand ambassadorship ĩngĩ njerũ kũgerera kambuni ya username ĩrĩa nĩyo kambuni Edday ahotire kwĩgũrĩra mũgũnda wake. Naguo you recall she revealed she was now a landowner gũkũ bũrũri-inĩ na thutha wa mafans ake gũkorwo makĩonania interest nene mũno nĩ kambuni ĩrĩkũ arahũthĩrire kana nĩ ĩrĩkũ ĩyo ĩramũteithire kũgũra mũgũnda o arĩ USA. Edday aragĩkorwo akĩmaumbũrĩra nĩ username na not so long afterwards Edday arakorwo akĩgwatĩra a kind of ambassadorship kũgerera kambuni ĩno ya username. Na rĩu Edday Nderitu mafans ake nĩ marĩkĩtie kũmenya atĩ Otogo Bani Saroni ũrĩa onake representaga kambuni ya Optiven there came a time when she had to travel here to the country nĩgetha akorwo akĩruta wĩra wake as a brand ambassador on ground gũkũ bũrũri-inĩ na kwendia mĩgũnda na promote brand ĩno arĩyo kambuni ya Optiven. Na koguo ona Edday Nderitu soon enough she could also be traveling to the country nĩgetha akorwo akĩrutithania wĩra na kambuni ĩno ya username na gũkorwo agĩpromote kambuni ĩno on ground from home here in Kenya. Otogo Banis arakorirwo agĩka na kambuni ya Optiven. Ndeto mafans makũngũĩire mũno makiuga they can't wait for this day to come even if it will be for a short vacation kana ona a work visit they're still ready to welcome her back home. Oho nĩ arakorirwo agĩcare mbica akĩonania how they are ready for Christmas na family yake na twana twake me mũciĩ kwao mũciĩ mwerũ wao na Kenyans are just so excited for her and happy for her na makĩmwendithĩria all the best and waiting for her rĩrĩa agagĩkorwo agĩcokeria gũkũ bũrũri-inĩ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.